Tauni-inĩ ya Njabini gĩcigo mbunge gĩa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo tũracemania na gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia athuri hamwe na mbeũ njĩthĩ na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Kisuki Soda mehotorete ona makĩria harĩ gũtheria na gũcokanĩrĩria ciara cia gĩko iria irĩ tauni-inĩ ĩno njĩra ĩmwe ya gũthingatithia ũtheru nĩguo kũhĩtana na mũrimũ wa corona. Matongoretio nĩ mũjumbe wa gũthukio mbunge-inĩ ya Nyandarua Margaret Mũmbi maugĩte muoroto mũnene wa gĩkundi gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnagĩa kanya ga gũkinya ona kana gũtheremera gũkũ, akĩongerera na kuga atĩ marongoreirie gũthiũrũrũka nginyagia matũũra-inĩ marĩa marigainie magĩkinyagĩria mũingĩ ndũmĩrĩri ya ũtheru hamwe na maũndũ mangĩ ma mũthingi. Tũroiga twĩ members ithuothe tũrĩ arwaru na twamenya tũrĩ arwaru nĩkĩo tũkĩte mũthenya ũmũthĩ twĩke general cleaning ya Njabini to twĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua tũhũthĩrie thirikari ya Francis Kimemia wĩra tondũ ũtheru nĩguo ũkaga kerihe Ngai. Ihinda-inĩ ũrĩa mũjumbe ũyũ nĩ athingatĩte atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua metĩkĩre kwĩrutĩra harĩ gũteithĩrĩria andũ a icigo ciao harĩ kũmamenyithia na kũhũra mũingĩ njeki muoroto-inĩ wa kũhũrana na mũrimũ wa corona. Rekei tuthiage ona twĩ ngari-inĩ tukona hau nĩ hagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, hau nĩ hagĩrĩirwo tukorwo twĩ example njega tondũ to gĩkundi aya ũrona ona arĩa makorire ũrĩa tuhana nĩ marikire ndoro-inĩ ona inyuĩ nĩ mwonera ndoro ĩrĩa tũratheria na nĩ tũrakena makĩria ya mothe nĩ kũnyitĩrwo nĩ thirikari tondũ na thirikari nene nĩ yatwĩra no tũgũthiĩ na mbere na kwaria nayo. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Cecilia Kamau nĩ ahoete mũingĩ na makĩria andũ arĩa mehotete mamateithĩrĩrie nĩguo mahote gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete na arĩa maracemania nao kaingĩ. Ihoya rĩake rĩkĩnyitwo mbaru nĩ arunake arĩa nao meranĩire wĩrutĩri wao harĩ mĩto ĩno. Mũndũ wothe wĩna ũhoti thĩinĩ wa Njabini kana Kinangofu ũngĩhota gũtũteithĩrĩria na mask, ũngĩhota gũtũteithĩrĩria na thabuni, ũngĩhota gũtũteithĩrĩria na sanitizer tu twamũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũtũteithie na indo icio nĩgetha twahota kũingĩra na gũkũ thĩinĩ. Nĩ tũrĩkora andũ akũrũ, nĩ tũrĩkora andũ ahinyĩrĩrĩku, nĩ tũrĩkora andũ yani mena disability matangĩhota gwĩteithia. Akĩaria hĩndĩ ya gũcerera gĩkundi gĩkĩ, minista wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nyandarua Mĩrika Wanjirũ nĩ atũgĩrĩte ikinya rĩrĩ akiuga nĩ rĩa mũthingi ona makĩria harĩ gũteithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua harĩ kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, akĩranĩra gũkĩhũra njeki naguo mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua ũgĩthingatwo kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maragathĩkwo nĩ thirikari. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrarũa na ũgwati ũyũ kana kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 nĩ tũrarĩrĩria mũno ũhoro wa ũtheru na tukauga andũ methambe moko. Rĩrĩ no rĩmwe rĩa makinya marĩa gĩkundi gĩkĩ kĩoete itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũrana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Njabini kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.